Itũra-inĩ rĩa Mithini gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Maragwa, aikari nĩ macakaĩte nĩ kuongerereka kwa wendia wa bangi na ũnyui mũru wa njohi. Atumia arĩa twaranĩirie nao maugĩte athuri ao nĩ morĩire ũkombo-inĩ wa njohi, na rĩu njohi ĩyo yohete nginya ciana ciao cia anake. Njohi gũkũ ĩranyuo kuma thinacara na tũkarigwo njohi ĩyo ĩragũrwo kũ, tondũ ona mĩciĩ-inĩ njohi ĩyo nĩ yathirĩte no rĩu ĩkuo nyingĩ mũno. Ithuĩ mĩaka ĩrĩ gũka tũtigũkorwo na ciana cia anake. Nĩguo. Tũtigũkorwo na ciana cia anake nĩ tondũ rĩrĩ, ithuĩ rĩ, ona ciana citũ irĩkĩrutaga ciana kũ? Tondũ ona nĩ mahorire. Nĩguo. Gũtirĩ mwanake ũtũragia mayũ, nĩ mathirire. Ũcio twĩnaguo worebi wa njohi na bangi na ndawa cia kũrebia na nyamũ icio iretwo kumbero, mbakĩ ĩho ĩrekĩrwo haha kĩromo-inĩ nĩ anake. Mwanake ũcio wamũrora na mĩraa rĩu watukanio ũguo cida na ingĩ iretwo John Walker. Wongerereku ũyũ kũratuĩka nĩ ũcangĩire waganu ta wĩkinaĩ, amu anyui maga mbeca marerĩkana maiyaga na kwendia kĩrĩa kĩrĩ hakuhĩ. Mũndũ ũcio ũngĩ ũrendia bangi rĩ, arenderia nginya ciana cia cukuru. Ate mũndũ aracagũra atĩ ndikwenderia kana ũũ nĩ ngwenderia. Nĩ tondũ bangi nĩ yaingĩhire mũno na ndĩkĩrĩ na mũria. Ũhoro wa kĩeha nĩ atĩ endia aya marenderia nginya arutwo a thukuru, kũrĩa aingĩ ao marĩkĩtie gũtiga thukuru, namo mathomo makahagũka na njĩra nene. Tondũ marakorwo magĩte mbeca, makorwo no mathire mĩciĩ makarute ngũkũ, ona mĩembe, ona mĩcungwa nĩ maratua makĩrehagĩre broka iria woka gũkũ njĩra-inĩ. Nginya mbũri, kũu tũtirĩ na mbũri maiyĩte ciothe makĩrĩaga. Na nyama ciendagio na kũu manuku na ngũkũ. Tũtirĩ na ngũkũ cirutagwo ũtukũ. Aikari maugĩte maabitha a wathani wa matũra nĩ magondereire wĩra-inĩ wao, amu endia aya nĩ andũ moĩkaine wega. Ĩrarugwo harĩa Mbogo Estate. Na hata wenye kupika wanajulikana. Na njohi ĩyo ĩrarugwo ĩgoka kwendia ĩranyuĩrwo harĩa na nginya mũthenya ũcio wa sherehe ndagwetire nginya arĩa mararuga na mwene mũmoĩ na mwene relative nĩkĩo mũtingĩmanyita no mbeca ciroywo. Ona tũtirĩ tũngĩhota kuga tondũ ithuĩ tũrigagwo twĩ gĩthaka-inĩ kĩrĩkũ nĩ ta twariganĩire. Ithuĩ mũtongoria witũ wa bũrũri no twende gũkuona gũkũ tondũ gũkũ nĩkuo thĩna waingĩhĩire. Rĩu mũingĩ ũrenda President Uhuru Kenyatta acokererie mbara ĩrĩa yĩrĩga ya kũhũrana na njohi ĩtarĩ njĩtĩkĩrie. Ngĩribotera Inooro TV kuma Mithini Maragwa kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.